Ndakogeire murata no muthikiriria rugaro mana muthoni ogosho ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na tuthie na mbere gwikirana hinya tukihuthira tabarĩra ĩno ya rwiga rwa mana tukirora maundu maria Ngai akoretwo agituruta o maundu maria tungimamenya no tuone Ngai agitwambararia mwaka uyu witu wa kwambarario tuika no riganirwo ni thimu yaku ya mwaka thimu itu ya mwaka uyu ikoretwo Ngai uria Ngai ambararagia ciana ciake na tumirutaga ibuku ria First Samuel kana Samuel wa mbere 2:8 Ngai arutaga muthini rukungu-ini agatuma aikaranie na nene amurutaga rukungu-ini rwa thi agatuma aikaranie na nene na atuike wa kugaya maundu manene uguo Ngai witu ni Ngai wambaranagia na twina mana twina mwihoko ati mwaka uyu wa 2023 Ngai ni egutwambararia ni ndamenya no uri guru aikoro muri wa kanana ri Ngai agatwambararia ri ririkana ati gutiri hindi Ngai atangiruta wira na muri wa kanana no mwihoke na wone tha ciake no tugi wake igigukinyira tukorwo tukirora uria tungi face maundu maitu ma thutha twina umiriru ona twina ucamba tutari na guoya na tutari na horo wa gukorwo tugitangika twina horo wa mwihoko wa kumenya ati Ngai witu uria wanaturuirira mahinda mahitukite ona riu no eguturuirira na nitukuona tha ciake no tugi wake igitutongoria muthi ndirenda tuone Ngai witu ni oi kuhonokania andu ni makinyaga makarigwo riu ri ono kiugaga uguo irora uria bururi uhana no gatukire na petrol station itu ya ciana cia Ngai ya kunywa maguta aca no gatukire na nduka citu cia kugura indo aca Ngai angigituhonokia atia maundu mahana atia nguririkania ati kwanagia na kundu kuingi muno kwina mawaganu ngurani na Ngai akauga andu acio ne kumupanish no in his own way ni ahota kuhonokia ciana ciake Ngai gutiri mundu ngai imagine ati no arehe kindu gietagwo thabina iria ahuthirire nigetha ahonokie ruhu no wari mubango wa Ngai na Ngai akira Nuhu akathabina na wone gikuhonokia na Ngai ni ahonokirie Nuhu gutiri mundu ngai imagine ati turehe Sodom na Gomora rikininwo Ngai no atume araika ake kuma matu-ini mathie makahonokie mundu mawari muthingu reke ngwire Ngai witu ni oi kuhonokia ciana ciake na angikorwo we ni witigirite Ngai na ni utwaranaga nake kinya maida mauru magikinya Ngai ni akoragwo na formula ciake nie nawe tutangi understand ahuthagira nigetha tuike wa kuhonokia ciana ciake maduko maturathi kuria Petero wa keri 2:7 wa mugwanja atiri no thome kuma muraini wa kana no reke nyambiririe muraini wa mugwanja ona ningĩ kuona ati Ngai ni ahonokirie Loti mundu uria muthingwa waiguithagio kieha ni mitugo ya urathoni ya andu acio aganu tukerwo ati ni undu riria mundu ucio muthingu aikaranitie nao ngoro yake ndingu ni aiguithagio ruo muthenya o muthenya ni kuonaga na kuiguaga maundu mao matari gerero hakiri uguo ri mwathani ni oi kuhonokia uguo niguo turaiga mwathani ni oi kuhonokia andu aria mamwamurire muime magerio-ini na guikarithia andu aria aganu makiherithio o nginya riria muthenya uria wa cira ugakinya Ngai ni oi kuhonokia riria maundu me maritu uguo no uge Ngai angihonoketie Ngai ni oi kuhonokia riria maundu riria nduma yatumana riria rimwe tuonaga yatumana tukarigwo mwathani hatugucaga atia ni wega tumenye ati Ngai witu ni Ngai oi kuhonokia ni undu uriku gwikagira kieha ugagwikira ihoru kana ukagia na horo wa kumaka kana ukagia na horo wa gutangika ukarigwo guguthia atia ndenda gukumiriria muthenya wa umuthi ati Ngai witu ni oi kuhonokia mwathani ciana ciakwa igatwo cukuru na ndina mbeca gwika atia Ngai witu ni oi kuhonokia reke ngwire uguo riu ingirucira uyu ri na niguo maundu marituhire bururi uyu ingika atia Ngai witu ni oi kuhonokia uguo niguo ndenda gukwaciwa tutituraga ni undu wa pressure ya mundu kana ni undu wa wiyenderi wa mundu ungi ona tutituraga ni undu uria twina andu matu celebrate kana makenagio ni tuturaga tondu Ngai witu ni oi kuhonokia niguo ndenda gukumiriria riu kungikinya handu na niguo maundu mathukire bururi uyu niguo ateti mokanire ri Ngai witu ni oi kuhonokia iyo ni assurance iria ndenda gukuhe muthenya wa umuthi ati ona gatagati ka nduma ona gatagati ka ruo gatagati ga thina kwi mwaki kwi bara kwi githingithia Ngai witu ni oi kuhonokia Ngai ni ahonokagia ciana ciake akihonokirie Jona kuma nda ya kiugo we no ekuremwo niwe
nari korwo Ngai atuteithia tukiface muturire witu wa thutha tukorwo twina umiriru tukorwo twina ngocamba tukimenyaga ati Ngai uria tukuite ni kuhonokia gutiri undu muhotaga gutiri undu kimurema gutiri undu kimugitira hinya tondu ni Ngai ui kuhonokia Ngai agirogocwo ndirahoya ati thini wa maundu maria magikorwo magikugia maundu maria urahitukira maundu maria marakwagithiria hinya Ngai agiguteithia umenye ati ena hinya na to hinya enaguo nioi kuhonokia aria mamuyamuagira na agatuma aria aganu magwe maundu-ini macio. Amen. Reke tuhoye hamwe. Nitũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu tondu no watũmĩrĩria na watwĩkĩra hinya na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũĩ kũhonokia. Mwathani nĩ kũhonokia arĩa athingu na ũgatũma arĩa aganu magwe mathĩna-inĩ marĩa ũhonokagia ciaku. Twanagia na guoya ona tukagĩa na mĩtangĩko tũkĩrigwo maũndũ mana mangĩhatani kana marĩa tũrahĩtũkĩra ũngĩtũhonokia atĩa. No mwathani watwĩra we ndũrigĩtwo nĩ njĩra cia kũhonokia. Nikio ndahwera my brother na my sister ungimateithia ungimahe courage no mahe horo wa kuface miturire ya thutha mena ucamba na umireru makimenyaga ati Ngai witu wi Ngai uhonokanagia. Nitũgũtĩa na nitũgũcokeria ngatho nĩ gũtwarithia na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa ngatanĩro yaku ona thengi nĩ ũndũ wa message comments ciaku nĩ ndĩraciona. Ngai akũrathime na gũtuge ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno na your friends thĩinĩ wa timeline yaku okorwo wĩ Facebook kana hiyo na YouTube na nĩgetha ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ndĩracokia ngatho. Ngai akũrathime agũtuge na gwĩke wega no ririkane Ngai witũ nĩ kũhonokia. Asante sana. Thengi mũno.